천천히 빠져로 워시핑 Jesus Christ alone. Let us lift the holy hands, magnify His name and worship Him. Let us lift the holy hands, magnify His name and worship Him. Let us lift the holy hands, magnify His name and worship Christ the Lord. Worshiping Jesus Christ the Lord. So forget about yourself, concentrate on Him and worship Him. So forget about yourself, concentrate on Him and worship Him. So forget about yourself, concentrate on Him. He's the way, the truth, the life. He came to bloody die, He rose in victory. That Jesus is Lord of all. Jesus is Lord of all. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus is Lord of all. A powerful wind tore the mountains apart, but the Lord was not in the wind. After the wind came an earthquake, but the Lord was not in the earthquake. After the earthquake came a fire, but the Lord was not in the fire. After the fire came a still small voice, and that was the voice of the Lord. A powerful wind tore the mountains apart, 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 but the Lord was not in the wind. After the wind came an earthquake, an earthquake, an earthquake, but the Lord was not in the earthquake. After the earthquake came a fire, a fire, a fire, but the Lord was not in the fire. After the fire came a still small voice, a voice, a voice, and that was the voice of the Lord. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Rejoice, rejoice, and again I say rejoice. Rejoice, rejoice, and again I say rejoice. Nikifikiria Mungu sitakata tamaa. Nikifikiria Mungu sitakata tamaa. Furaha, furaha sitakata tamaa. Furaha, furaha sitakata tamaa. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Rejoice, rejoice, and again I say rejoice. Rejoice, rejoice, and again I say rejoice. How are you, Sammy? Why are you not rejoicing with us? Have you heard of the first judicial laws? Let me tell you briefly. There are natural laws which control the world in which we live. There are also judicial laws which determine your relationship with God. Law 1. God loves you and offers a wonderful plan for your life. God's love. For God so loved the world that He gave His only Son, that whoever believes in Him should not perish but have eternal life. God's plan. Christ's people.
I came that they may have life and have it abundantly. John 10:10. Sammy, not all people are experiencing the abundant life because... No, number two. Sir, man is sinful and separated from God, thus he cannot know and experience God's love and plan for his life. All have sinned and fall short glory of God. Romans 3:23. Sir, man was created to be friends with God, but he chose his own way and friendship with God was broken. This is what the Bible calls sin. This is shown when man rebels against God, when he does not care about God, really when he does not do that perfect. Man is separated. Romans 6:23 says, For the wages of sin is death, spiritual separation from God. God is holy, holy God. God is holy and man is sinful. There is a great separation between the two. The arrow shows how man tries to reach God through his own efforts and abundant life. Being religious, helping others, but all his efforts fail. The third law gives the answer to this problem. Sammy, let me tell you the third law. Jesus Christ is the only way man can meet God. He died for us. Through him, we can know God and experience his love and plan for your life. He died and rose from the dead. For Christ also died for sins once for all. The righteous for unrighteous, he may bring us to God. 1 Peter chapter 3:18. Sam, let me tell you, for 40 days after his death, he showed himself to them many times and talked with them about the kingdom of God. Acts 1:3. Sammy, now do you believe that Jesus died and rose again from the dead? He is the only way. Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. That is John 14:6. In the diagram, it shows that God is on the right hand side and man is on the left. There's a deep valley between the two. God has bridged this separation between us and himself by sending his son Jesus Christ to come and die in our place. Now Sam, let me tell you the fourth law. We must each receive Jesus Christ as Savior and Lord. Then we can know and experience God's love and plan for our lives. We receive Jesus Christ through faith. But to all who received him, who believed in his name, he gave power to become the children of God. John 1:12. For by grace you have been saved through faith. And this is not because of your own doing. It is the gift of God. And it is not because of us, lest any man should boast. That is Ephesians 2:8-9. We receive Christ through faith. We receive Christ by inviting him into our lives. Christ speaking. Behold, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come into him. Revelation 3:20. Okay, sir. Not just enough. To agree with Christ speaking. Receiving Christ for himself, but means repentance. We let him come into our hearts and forgive our sins. We let him make us what he wants us to be. These are examples of two different lives. Sammy, this one, Christ is out of him. Christ is out of him. He's concerning his own life. This is so from man rebels against God. And when he does not care about God. And when he does not meet God's perfect standard. Sammy, this is an example of a person who God
God is in him. God is controlled by God. You can switch light to present your heart. Switch light will be light to present your heart. You can receive Christ now. Ask him to come into your life. Trust and do what you have done. He's more concerned with what he needs in your heart than in the words you say. You may pray. Lord Jesus, I've been controlling my own. I need you. I've been controlling my own life and sins against you. Thank you for forgiving my sins. Come into my heart and take control of my life. Make me the kind of person you want me. Does this prayer fill any desire of your heart? If it does, pray this prayer as an answer. Turakoretwo twirutite na mwathani nĩ egũtũrathima na nĩ egũthiĩ agĩtuĩkaga maũndũ ma magegania gĩtagwo Cege ũkoragwo na ciana icio koguo Ngai witũ amũrathime na amũikarie wega Mokoria mwarimu ito ni oreko Mokoria mwarimu Na mwarimu ito ni oreko Na mwarimu ito Na mwarimu ito ni oreko Ae na wito ne wari Toni twa baru Ae twa ina oru twa herwa Ae twa ina oru twa herwa Nage kudi ge ke nekereko Nage kudi ge ke nekereko Ae nage ke ne saotero Ae nage ke ne saotero Twaina wega toni to baru Baru Twaina wega toni to Twaina wega toni to baru Aye, China, okay.
ririkana nabi arya mareha ukabere tukeririkana nabi arya mareha ukabere tukeririkana nabi arya mareha ukabere tukeririkana nabi arya mareha ukabere magaga tuthondeke ciko citutukona uthamaki tuthondeke ciko citutukona uthamaki Mathani wito ni atwerire atende wejira yo thamaki Mathani wito ni atwerire atende wejira yo thamaki Mathani wito ni atwerire atende wejira yo thamaki Tugika uri atwerirwo tutikora tene na tene Tugika uri atwerirwo tutikora tene na tene Twendane na tuhunjanirie nigetha tugakinya kwa Ngai Twendane na tuhunjanirie nigetha tugakinya kwa Ngai Aremaka ya nabii Mathani magai komi eho ene komi nyo higagia mathai Mathani magai komi eho ene komi nyo higagia mathai ogwa ne kwa Jesu arire eho arire mwana kege tongai ogwa ne kwa Jesu arire eho arire mwana kege tongai mwana ke kwa bai ageke na mona mwana ke kwa bai ageke na mona Ayo, eh.
Rurega nyuothe maciari itu ona arimu itu ona ciana arata akwa umuthi nitukumugira shairi etagwo basi mwe wa kweli mtu asiwadanganye. Twajilaza ukumbini watoto kwa shauri, heri mwe makini kwenu hili ni kauri, ya dunia ni kiungoni japokuwa ni mazuri. Basi mwe wa kweli mtu asiwadanganye, Adamu hawara bora hapotoshwa kwa uongo, Yakobo akazipora baraka za kwa uongo, Anania na Safira walikufa kwa uongo. Basi mwe wa kweli mtu asiwadanganye, ya kulevya akatumika akili kawazingizi, hakuna waaminika mwalimu mtoto mzazi, vita fukara kazika za kutoa kwa jarazi. Basi mwe wa kweli mtu asiwadanganye, Yohana wamsifika walimwengu kaandikia, wenye dhambi kitoweka wala hakifurahia, mwanangu kidanganyike mwisho utakuja kulia. Basi mwe wa kweli mtu asiwadanganye, ya dunia jiepushe, ya kemora ni baraka, ya kemora akivishe pate shindi na baraka, minendo zuri ucheshe utakuja makinika. Basi mwe wa kweli mtu asiwadanganye, tamatini twafikia mawaidha twawachia, hukumu yenu kutia mema uliyasikia, dhambi zote achilia ya Mungu kwa dunia. Basi mwe wa kweli mtu asiwadanganye. Asanteni. Hamjaboni nyote walimu, wazazi na watoto wenzangu. Leo hii Othero Palace itamkalilia Memory Basitwa. Basi mwe wa kweli mtu asiwadanganye, tadhani mtaifurahia. Karibuni. Tazameni ni penda la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, watu hawakumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wana haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama yeye mtakatifu. Na kila mwenye matumaini haya hatika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nani mwajua ya kuwa yeye alijilisha ili asiondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila atendaye ndani yake afanyi uasi. Kila atendaye dhambi anakuona wala hakumchagua. Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye, atendaye haki ana haki kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa ibilisi, kwa kuwa ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kamkumbuke Kaini aliyekuwa wa yule mwovu, akamuua ndugu yake, naye alimuua kwa sababu gani? Alimwepu matendo yake yalikuwa mabaya, na ya ndugu yake yalikuwa ya haki. Asanteni. Haya maulidu eh. Amidokama kene tokori awete. Muri aga inyuothe aciari aitu agari aitu ona arimu a Sunday school ithue twi ciana cia Sunday school ya Othero ni tuguthie kumuthakira ithako riugete ndukarathekerere mundu uria ungi mwirore wee mam nasiko
gwakira ukonyo akira ndira kaiwa ewe jap jap Mwede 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 Chap chap. Ndo hata huko. Naona ndara ishishia kwa stiki za bia za fridge. Ndenda kore hata huko. Naiba. Enyesha radio imuga zake na ni pio shopping. Rona joki. Kerai. Emwega mamirocine. Ene kwega ciana ciakwa. Mamirocine. Emu kuria kina gutira ira ona gatu. Oi mami tiga koma kan to kuria utire yo. Odi. Eh karibu. Ah, namo gate. Ah, namo gate. Mulega siana. Eh, mulega ni na. Eh, mulega mwathani. Eh, mulega. Eh. Aminoa na mwatha ni ne wasiama. E ne wasia na mwana wakwa. Ngai tuhoe. Amen. Yana sia kwa izi muka hikire ngu. Kenani digathari yengu nake oyo ni muthini ye mu mothe muko yake ke dira da ke e wa ai kiri amare Chap chap.
maundu maingi muno mathuthukagia andu maingire mehia-ini wacemania na anake mituwa-ini ya ugakena mũrũrũki ya mũndũ mũkuũ wacemania na anake mituwa-ini ya ugakena mũrũrũki ya mũndũ mũkuũ ũrĩa arehete maũndũ maingĩ mũno magũthũkagia andũ maingĩre mehia-inĩ ngoma nĩ arehete maũndũ maingĩ mũno magũthũkagia andũ maingĩre mehia-inĩ ũngĩanyuĩte bangi ĩkamũthũkia mũtwe akahenio nĩ ngoma nĩ ĩkuĩga ũngĩanyuĩte bangi akahenio nĩ ngoma ndiekuiga ngĩanyuĩte bangi akahenio nĩ ngoma ndiekuiga ngoma nĩarete maũndũ maingĩ mũno magũthũkagia andũ waingĩre mehia-inĩ ngoma nĩarehete maũndũ maingĩ mũno magũthũkagia andũ waingĩre mehia-inĩ This little light of mine I'm gonna let it shine This little light of mine I'm gonna let it shine This little light of mine I'm gonna let it shine Let it shine, let it shine, let it shine This little light of mine I'm gonna let it shine This real life of mine In front of you is the Sunday School of Kagondo, which is going to present to you four songs, a memory verse and one drama. Welcome. We have come into his house, gathered in his name to worship him. We have come into his house, gathered in his name to worship him. We have come into his house, gathered in his name to worship Christ the Lord. Worship him, Jesus Christ the Lord. So forget about yourself, concentrate on him and worship him. So forget about yourself, concentrate on him and worship him. So forget about yourself, concentrate on him and worship Christ the Lord. Worship him, Jesus Christ the Lord. Let us lift up holy hands, magnify his name and worship him. Let us lift up holy hands, magnify his name and worship him. Let us lift up holy hands, magnify his name and worship Christ the Lord. Worship him, Jesus Christ the Lord. So forget about yourself, concentrate on him and worship him. So forget about yourself, concentrate on him and worship him. So forget about yourself, concentrate on him and worship Christ the Lord. Worship him, Jesus Christ the Lord. Jesus is Lord of all. Jesus is Lord of all. Every knee shall bow.
la java. Jesus is la java. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus is la java. He's the Lamb of God who takes away my sins. He's the way that to the light. He came to bread, he died, he lost in victory. That Jesus is Lord of all. Jesus is Lord of all. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus is Lord of all. First Kings chapter 19 verse 11 to 12. It says, a powerful wind tore the mountains apart, but the Lord was not in the wind. After the wind came an earthquake, but the Lord was not in the earthquake. After the earthquake came a stillness, but the Lord was not in the fire. After the fire came a still small voice, and that was the voice of the Lord. A powerful wind tore the mountains apart, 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 but the Lord was not in the wind. After the wind came an earthquake, an earthquake, an earthquake, but the Lord was not in the earthquake. After the earthquake came a fire, a fire, a fire, but the Lord was not in the fire. After the fire came a still small voice, a voice, a voice, and that was the voice of the Lord. Rejoice in the Lord, listen again, I say rejoice. Rejoice in the Lord, listen again, I say rejoice. Rejoice, rejoice, and again I say rejoice. Rejoice, rejoice, and again I say rejoice. Nikifikiria Mungu sitakata tamaa. Nikifikiria Mungu sitakata tamaa. Furaha, furaha sitakata tamaa. Furaha, furaha sitakata tamaa. Nikifikiria Mungu sitakata tamaa. Nikifikiria Mungu sitakata tamaa. Furaha, furaha sitakata tamaa. Furaha, furaha sitakata tamaa. Rejoice in the Lord, listen again, I say rejoice. Rejoice in the Lord. How are you, Sammy? Why are you not rejoicing with us? Have you heard of the first Phoenician laws? There are natural laws which control the world in which we live. There are also spiritual laws which determine your relationship with God. Law 1. God loves you and offers a wonderful plan for your life. God's love. For God so loved the world that he gave his only son, that whoever believes in him should not perish but have eternal life. God's plan. Christ speaking. I came that they may have life and have it abundantly. John 10:10. Sammy, not all people are experiencing the abundant life because... Law number 2. Man is sinful and separated from God. Thus he cannot know and experience God's love and plan for his life. All have sinned and fall short of glory of God. Romans 3:23. Sir, man was created to be friends with God, but he chose his own way and friendship with God was broken. This is what the Bible calls sin. This is shown 1. When man rebels against God. 2. When he does not care about God. 3. When he does not live up perfectly. Man is separated. Romans 6:23 says, for the wages of sin is death. Spiritual separation from God. God is holy, man is sinful. There is a great separation between the two. The arrow shows how man tries to reach God and the abundant life.
being religious, helping others, living a good life. But all his efforts fail. The third no gives the answer to this problem. Let me tell you the third no. Jesus Christ is the only way man can reach God. He died for us. Through him, we can know God and experience his love and plan for your life. He died and rose from the dead. For Christ also died for sins once for all. The righteous for unrighteous. He might bring us to God. 1 Peter chapter 3 verse 18. Son, let me tell you, for 40 days after his death, he showed himself to them many times. In ways that proved beyond doubt that he was alive. He was seen by them many times and talked with them about the kingdom of God. Acts chapter 1 verse 3. Now Sam, do you believe that Jesus died and rose again from the dead? Yes. He is the only way. Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. That is John 14 verse 6. In the diagram, it shows that God is on the right hand side and man is on the left. There is a great separation between the two. God has bridged a big separation between us and himself by sending his son Jesus Christ to come and die in our place. Sam, it is not enough just to know the three laws. The third law, the fourth law explains you better. Sam, let me tell you the fourth law. We should each receive Jesus Christ as Savior and Lord. Then we can know and experience God's love and plan for our lives. We receive Christ by inviting him into our lives. But to all who received him, who believed in his name, he gave power to become the children of God. For by grace, you have been saved through faith. And this is not because of your own doing. It is the gift of God. And this is not because of your acts. It is the work, lest any man should boast. Ephesians 2:8-9. We must receive Jesus Christ by inviting him into our lives. Christ speaking, Behold, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come into him. Revelation 3:20. Okay, Sammy, you can. It's not just enough to trust God. Receiving Christ from self, that means repenting. We let him come into our lives and forgive our sins. We let him make us the person he wants us to be. These are two different types of lives. This one, Christ is out of him. He is controlling his own life. This is shown, one, when one rebels against God, and when he does not care about God, and three, when he does not take God's perfect standard. This one, God is in her. God is taking control of her. Which life represents your heart? Which life would you like to present your heart? This one. You can receive Christ just now. Ask him to come into your life. Trust and do what he has promised you. He's more concerned with the words you say in your heart. You may pray, Lord Jesus, I need you. I've been controlling my own life and sinned against you. Thank you for forgiving my sins. Come into my life and take control of my life. Amen. Does this prayer show the desire of your heart? Yes, it does. If it does, pray this prayer just now after me. Lord Jesus, I need you. I have been controlling my own life and sinned against you.
Come into my life and take control of my life. Come into my life and take control of my life. Make me the kind of person you want me to be. Make me the kind of person you want me to be. Amen. Now, Sam, because you have received Jesus Christ and He is in your heart, in Hebrews 13, verse 5, He says, He will never leave you, nor shall He forsake you. God bless you. Thank you, Lord, for what you have done for me today. Amen. I believe you, so I receive you. Oh, Lord, come live in my heart. Rejoice, rejoice, and again I say rejoice. Rejoice, rejoice, and again I say rejoice. Rejoice in your honor, and again I say rejoice. Thank you. That is the end of our play. I just want to say that this is the desire of, you know, our heart. That, you know, in the book of Psalms 42, verse 2, it says, as the deer pants for the water, so our souls long after thee, O God. This is what has driven us to get, you know, to feel, much more in the presence of God. So God bless you all. Thank you so much. This is Togo Zinafere. This is Gahama Zinafere. Mwethani agosho, nekejua kamweke gaka, nyabede mungi itioge ni nyuothe, alia mukeza igoko ni nirele lito, lea kuhiguru wa Sunday School, ato Sunday School yao dhero, narutani yao, kioro, onarutani yanyu,
Nageni arĩa ngĩmokĩte mũigua nĩ mũiganĩire na mũigua mwĩ kwanyu mũciĩ mũno tũkĩrathimwo hamwe. Nĩngũcoka nyite ũgeni mũtungatĩri na coordinator witũ wa Sunday School nĩwe mũgeni witũ ũmũthĩ. Akinyire mbere itũ haha rũcinĩ, tũmũkorire haha thaa igĩrĩ ngwĩciria ima haha. Koguo ũtuohere nĩ ũndũ wa gũkinya mbere itũ, nĩ tũngĩendire ũtũkore na maũndũ no mathiĩte wega. Mũtungatĩri witũ ekũrĩa ũthĩrũ na nĩ egũkorwo hamwe na ithuĩ arĩkia igongona rĩrĩa narĩo, koguo no tũramũtanya nĩ egũtũjoin thutha-inĩ. Koguo mũigua nĩ mũiganĩire tũkĩhunjĩrio kiugo kĩa Ngai, ona tũgĩcoka gwĩka maũndũ maya mangĩ tũgwĩka thutha-inĩ. Twĩna cioro harĩa kĩrĩa kĩmwena ũrĩa nĩkĩo kĩa atumia na kĩo gĩkĩ kĩmwena ũngĩ nĩkĩo gĩa athuri. Na thutha wa maũndũ mothe nĩ tũkũmũnyita ũgeni, twĩna irio tũkũrĩa, twĩna kĩndũ tũngĩnyua, koguo hatikae kũgĩa mũndũ ona ũmwe ona kana ona kamwe kangĩnuka, nĩ tondũ nĩ twĩharĩirie gũkorwo tũgĩikarania na inyuĩ mũthĩ wothe na tũrĩanĩre na inyuĩ. Mwathani amũrathime. Kĩu kĩa mũico na kũndũ kũingĩ gũtuire o nduma, tũteithagie Jesũ tũtuĩke ũtheri. Toguo tokĩte haha gũtuĩka ũtheri wa haha Kagondo, tũhoe Mwathani atũteithie gũtuĩka ũtheri. Tũine tũikarĩte oro ũguo nĩgetha coordinator ambĩrĩrie kwaria ciugo iria Mwathani amũteithĩtie nacio. Na kũndũ kũingĩ gũtuire o nduma, tũteithagie Jesũ tũtuĩke ũtheri. Rekei tũhoe. Na nĩ mũranegena twana, twana nĩ tũranegena, na niĩ ndĩ mwarimũ ndiendaga twana tũkĩaria arĩa ndĩra. Rekei tũhoe. Ngai witũ twĩna ngatho mũno baba witũ, mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ mũthenya mũnene mũno baba witũ wa igũrũ, makĩria ithuĩ twĩ Sunday School ya Kagondo Ngai witũ, ona Kristiano wa Kagondo Ngai witũ, ũrĩa Mwathani tũtarĩ twagĩa naguo Mwathani, na rĩu nĩ twĩnaguo baba witũ wa igũrũ, ũrĩa Sunday School itũ Mwathani tũkũmĩambĩrĩria baba witũ wa igũrũ, nĩgetha ciana citũ ihotage gũthomagĩra Ngai witũ. Karania na ithuĩ Mwathani, ũtwĩre ũrĩa ũkwenda gũtwĩra, no tũkanie ũrĩa ũkwenda gũtũkania Ngai witũ. Tũtherie thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani, na nĩgetha baba witũ kiugo gĩaku Mwathani kĩgĩe na mũthingi thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani. Thank you Mwathani ũndũ wa ciana icio ciothe ciũkĩte kuma ũthĩrũ, kuma kĩũrũ, ona cia gũkũ Kagondo baba witũ wa igũrũ. Nĩ maũndũ manene Mwathani marĩa matuonia baba witũ wa igũrũ, na nĩkĩo wee Jesũ rĩrĩa warorire ciana ũkĩra arutwo aku mareke twana tũke kũrĩ we Ngai witũ, tondũ thamaki wa igũrũ nĩ arĩa matariĩ ta tuo baba witũ wa igũrũ. Ikarania na ithuĩ Mwathani ihinda rĩrĩ na ũtũrathime nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani witũ. Amen. Ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Mũrĩega? Ta mũndũ nĩ ageithie kana karĩa mariganĩtie na kwamere Mwathani nĩ akwenda. Ndũmwĩre ũguo na ndira amwe ona matirerana, anga nĩ mahũtire matirerana ũguo ndiraigua. Thank you. Aya, marĩtwa makwa, thengio rĩu nĩ ũguo nĩ tũiganie ũguo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Edward Bithi wa Kang'ethe, gũkũ ũtherũ nĩ njũĩ nĩ mwĩ Bithi, gwĩta terĩ me gũkũ amwe mathomaga, mathomaga gũkũ ũtherũ, ũrĩa ũmwe arathomaga Dagureti na ũrĩa ũngĩ akaraga kũrĩa gĩcagi, cio nĩ tata, nĩ anyina ũmwe na baba. Na makĩria ya ũguo nĩ nyendete Mwathani ũndũ wa kũhonokia, ũrĩa wakorire rĩrĩa itarĩ na kĩrĩgĩrĩro akĩhe kĩrĩgĩrĩro. Ndigĩtũraga hau ona ũmũthĩ ona thaa ĩno, no ndĩramwĩta mũhonokia wakwa. Nĩ ngenete mũno nĩ mũtungatĩri wa gũkũ kwanyu, tondũ nĩ anjũririe atĩ njũke twambanĩrĩrie na inyuĩ Sunday School ya Kagondo, tũmĩambĩrĩrie twĩ hamwe. Kĩo ndĩragĩũkire nĩgetha twambĩrĩrie Sunday School yothe, na tũkiuga tũkĩrana andũ a kĩũrũ moke mũigĩre andũ a Kagondo ũhoro, na ndinaigua rwĩmbo rwa kũmũigĩra ũhoro, ndona tarĩ o ũguo gũtũire. Rĩu ndiĩ kana andũ a kĩũrũ nĩ mũigĩra andũ a Kagondo ũhoro. Nĩ mwamũigĩra? Nĩ mwamũigĩra ũhoro? Andũ a kĩũrũ nĩ mũigĩra andũ a Kagondo ũhoro? Matinamaugĩra atĩ nĩ marĩthoma, no acha, no nĩ ũmũthĩ
Rĩu mũrĩthomaga gũkũ andũ a Kagondo kuma ũmũthĩ, rĩu mũtirĩthiaga kũrĩa Kĩũrũ. Ithoma rĩrĩa twĩna itanamba gwĩka ũguo nĩthiaga kũndũ kũingĩ, na nĩ kũrĩ andũ ndĩramerĩte nĩngũka ũmũthĩ, ndĩranjĩra ndĩmũgeithie, muoya ngeithi ciao. Naguo kiumia ngathiĩ kũndũ gwĩtagwo Ting'ang'a, nao nĩmũkũhe ngeithi, ngathiĩ kũmageithia. Thank you. Ithoma rĩrĩ twathomerwo rĩ, rĩrĩa tũthomeirwo wega rĩ, ngwĩciria nĩ ithomo tũĩ wega mũno, rĩa Maritha na Mariamu, marĩa nyina ũmwe, Maritha na Mariamu. Na Jesu nĩaceraga mũciĩ ũcio wao, o ta ũrĩa naniĩ njũkire gũcera gũkũ kwanyu Kagondo, njũke nyone ũrĩa Kagondo mwĩkaga, tũthome na inyuĩ, tũhĩe riũa ũrĩa mũhĩaga. No rekei ndĩmwĩre andũ a Kagondo, mũrĩ aingĩ mũno. Icera rĩrĩa Bishop rĩrĩa okire gũkũ ambĩrĩirie akiuga atĩ nĩegũthiĩ gũcera o parish o mũciĩ o mũciĩ, na nĩoigire andũ a department nĩegũthiĩ nao, no he mũciĩ ũmwe twakorire wĩtagwo Karibaribi. Karibaribi nĩ atumia kenda, ndũrĩ ciana, ndũrĩ athuri, nĩ atumia kenda tu. Na atumia acio kenda mathomaga na wĩtĩkio ta ũrĩa twĩrirwo ũmũthĩ, ona ta ũrĩa tũgĩragwo ithako wa wĩtĩkio. Matuĩrwo kĩgeri makahota kũrĩha, merwo atĩa makahota, nĩ mwaigua nĩ kenda. Ũyũ tũgĩthiĩ mũciĩ ũngĩ wĩtagwo Karimacimba. Karimacimba nao no atumia anana, nao mahoyagĩra mũtĩ-inĩ ta haha, no nĩ magũrĩte kĩea, nĩ marenda gwaka hau, na wacio kũu nĩ kũmũ mũno, ona kũrĩa hakuhĩ Ikamba, no nao nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wa marora mena hinya mũnene mũno. Ona rĩrĩa twathire kũu twerwo tũnyue cai rĩ, nyambicogu akĩigua he ona aya kweri no magũtũnyita ũgeni, akĩmaka mũno. Rĩu kũndũ ũguo wĩtĩkio wĩkaga maũndũ manene. Rĩu ithomo rĩ twathomerwo rĩa Maritha na Mariamu rĩ, Jesu nĩathiĩte gũcera kũu kwao, na rĩrĩa Jesu athire gũcera kũu kwao rĩ, Maritha ahangaga na kũruga o ta ũrĩa atumia mahangaga riko-inĩ magathiĩ kũruga, kana inyuĩ airĩtu rĩrĩa gwoka gũcerwo kwanyu mũkerwo thiĩ iriko mũkaruge. No Mariamu aikarĩte hakuhĩ na Jesu akĩenda kũigua ũrĩa Jesu aroiga. Na rĩrĩa hĩndĩ ĩmwe Maritha anogire rĩ, agĩkĩra Mwathani, mwarĩ wa maitũga ũtangĩmwĩra oke andeithie kũruta wĩra ũyũ ndĩraruta tondũ nĩnogire. No Jesu amwĩrire atĩrĩrĩ, Maritha, wĩkĩte wega we hihi nĩ ũndũ wa gũkĩka atĩ nĩgetha tũrĩe? No Mariamu nĩethurĩire kĩndũ kĩrĩa gĩkĩa bata atangĩhota gũtunywo nĩ mũndũ, nakĩo kĩndũ kĩu rĩ nĩ ũhonokio wa Jesu, kana gũikara magũrũ-inĩ ma Jesu. Rĩu ithuĩ twanarĩ, thimũ ĩrĩa twĩnayo nĩ atĩrĩrĩ, gũthura kĩndũ kĩrĩa kĩega. Rĩu tũthurage kĩndũ kĩrĩa kĩega, na kĩndũ kĩrĩa kĩega tũrĩthuraga nĩ Jesu mwana wa Ngai, aikarage thĩinĩ wa ngoro citũ twana, nĩgetha twatũmwo tũgatiga kuga karĩo nĩ ũthindaga ũgĩtũma, wona worio no ũrĩire tũirio, ti niĩ ndĩyo karaga kumbũra. No wona wĩtĩkĩra Jesu mwĩtwana aikare thĩinĩ wa ngoro cianyu, no mwĩtĩkĩre o toguo mũgũtuonaga ithako rĩtwathakĩrwo haha, ũrĩikaraga ũkenete na Jesu. Rĩrĩa ũgoka nĩ mũgatwarania nake mũciĩ wa tene na tene. Rĩu kũndũ ũguo Kristiano hamwe na twana, ũmũthĩ tũrerwo gũthura kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire, ta kĩu gĩathurirwo nĩ Mariamu, agĩthura gũikara magũrũ-inĩ ma Jesu. Rĩrĩa mwarĩ wa nyina arahang'ania na maũndũ ma gũkũ thĩ, rĩmwe na rĩmwe rĩ nĩtũregaga gũthiĩ kwĩ Jesu, tũgathiĩ gũthura icera rĩa andũ arĩa matarĩ ega, ona ta rĩu ndĩraria ũguo kũrĩ andũ maranegena, tũgathura maũndũ matarĩ mega, thiritũ ĩtarĩ njega, tũgathiaga na andũ arĩa matarĩ ega, arĩa manyuaga tũnyamũ tũkuonagio haha, arĩa angĩ nao arĩa maiyaga, tũgathura icera ta rĩu. No Jesu ũmũthĩ arenda atĩrĩrĩ, tũthurage kĩndũ kĩrĩa kĩega, kĩrĩa tũtangĩhota gũtunywo, nakĩo nĩ Jesu aikare
thini wa ngoro citu na wona twa muthura aikarage thini wa ngoro citu turikenaga muno hindi ciothe o toguo Mariamu ni undu wa guikara maguru-ini ma Jesu aikaraga kenete ona mwari wa nyina negena ndaiguaga undu ona umwe ndimwe kwari kana kamwe aikiorio ni mwarimu wa Sunday school atiriri neigana meguthie mekwenda guthie kwa Jesu kamwe gakiuga nie ndikwenda guthie kwa Jesu tondu ndirirwo twarikia thandithie tugacere gwa tata waigua ri weri ugaga atia kana wigwatagia ta kana kau ati ndukwenda guthie iguru kwenda guthie gwa tata wanyu riu ithuothe tuthure guikara thiini wa Jesu gitiguo tuthure mwathani aikare thiini wa ngoro citu naikara thiini wa ngoro citu ni turikenaga hindi ciothe twana tutire icagira tukiruo tutire icagira tutirimenanaga na inyui twana ni muranegena tutirinegenaga turikaraga tuthikiriirie wega tutuike twana twathiki twana twendetwo ni Jesu tukure wega na nigetha riria mwathani agoka agatutwara mucii wa iguru tugakenage nake tene na tene riu kwondu oguo aciari rekei tuthurage Jesu tuthurage guikara he Jesu hatiri handu hangi twanathura maundu mangi maguthira no wona waikara Jesu atonya thiini wa ngoro yaku ndagathira ore ore ugwithurira kindu kiria utangihota gutunywo ni mundu mugunda no utunywo nguo no utunywo indo ciaku no utunywo gukia icimaiye no Jesu ndungitunywo ni mundu uri muona mundu agitunywo Jesu ni mundu thiini wa ngoro yake gutiri riu kwondu oguo ri rekei tuthure Jesu aikarage thiini wa ngoro citu naikara tumenyage othe na riu kuma riu nitwahingura Sunday school ya Kagondo mutikihura rohe nitwahingura Sunday school ya Kagondo riu andu a Kagondo marithomagira haha Sunday school riu niyagia ho CPK Kagondo by chairman okay riu irithomaga haha Sunday school ona tugiciaria andu tuliukaga tukamera nitwina Sunday school itagwo Kagondo riu ngiandika marua Kagondo is included in my list riu kwondu oguo ri we have now Sunday school of Kagondo na murithomaga ona inyu a kristiano aya angi ukagai mugathoma tondu ngai ndakoragwo manyumba-ini ngai akoragwo ngoro-ini citu tondu ona mwaka muhie ni riua kiugo kiria gikugia thiini wa ngoro yanyu gitigatunywo ni mundu riu kwondu oguo na inyu ukagai muthome haha waikara riowa-ini ni mugacoka muikare kiruru-ini mwathani amuteithie na turathime kei tuhoe ngai tuthengiu muno baba aitu a iguru tondu wira uria gutwirie tuke turute baba aitu a iguru nitwauga baba aitu a iguru haa nitwambiria Sunday school ngai witu iria ritagwo CPK Kagondo baba aitu a iguru aria ciana igitindaga o baba aitu a muthenya wa kiumia ngai ona arutani aria marirutanaga haa baba aitu a iguru umarathimaga hindi ciothe baba aitu a iguru reke matikaneyurie ngai tukai marathomera nja ngai tondu wee baba aitu a iguru ndwikaraga nyumba ciakitwo na moko ma andu ngai witu no ni ngoro-ini cia andu ngai witu uikaraga kuo baba aitu a iguru na riu mwathani Sunday school ino ya Kagondo ngai witu nitwamiga moko-ini maku ngai witu thiukimarathimaga ngai witu nginya hindi baba aitu a iguru turiuka gukungwira ngai tuona ati ni umahete na riu baba aitu a thiini wothe irunga witu nitwagia Sunday school ithatu baba aitu a iguru St Peters CPK Kioro na CPK Kagondo ngai witu thank you baba aitu a iguru ni undu wa magegania maku ngai witu maria wikite thiini wa parish ino ngai witu thariba mutungatiri wa parish ino ngai witu ona uyu ungi mateithanagia nake ngai witu ona athuri a kanitha ngai witu othe baba aitu ona kristiano a parish ino ngai witu maikaragia no marathime ngai witu na makiria mwathani kiama kiria gia guku Kagondo baba aitu a iguru ihinda ta riri baba aitu a iguru mahe ugi uria umaga naku gwaku matu-ini ngai makiambiriria mwako baba aitu a iguru kana handu haria hangithirio riua baba aitu a iguru wambaniria hamwe nao baba aitu a iguru tukumatiga moko-ini maku maria maritha tondu twahoya uguo ri twathiina wega-ini wa Jesu mwathani witu amen.
Ngai Jesu ni mwenine Akiura kwa jodo Anie nawe Ndakite mudo Mwetikitie Ndoha Ekei tuhoe hamwe atiriri itohere kanitha wothe wa Kristo ta uri ungimenya utari ungikorwa utari ukirwa gukuthi ekei tuhoe ngai mwene inya wothe uturaga tene na tene ningiwe watubire turutwo ni murugo waku tuku mutheru kuhoera andu othe na kumathaithanira ati tukugathage ni undu wao tuguthaitha twinyihitie ni undu wa tha ciaku nyingi uigue mahoya maitu maria tugukuhoya we ngai wa unene muno Na wetikire mihothi ino twaruta ona indo ino icu twaruta na ningire tuguthaitha wetikire wikagire hindi ciothe kanitha uria wa kundu guothe roho wa ma na wa guikaraga uria urumwe na wa ukuanite na ningi wetikagire wetikire gutuma ati andu aria othe moimburaga ritwa riaku riamure metikanagia uhoro waku wa ma tino wa ma na mature mari rumwe na ningi mendaine makurumaire Ithe witu wa iguru he andu wega waku wa bishopu na makiria ni tukuhoya ni mu bishopu munene wa Kenya na mu bishopu wa dayosisi ino na andu aria othe maroraga maroho ma andu atungatiri na mutungatiri wa guku ona malirinda ona andu aria angi nigetha monagia andu uhoro waku wa ma uria uri muoyo na undu wa mithiire yao na urutani wao Na utume maheanage thakaramendi ciaku nyamwe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya kũna. Nĩ tũgũthaitha ũhonokie na ũgitĩre president witũ na anene arĩa angĩ a ciama na minista ake na andũ arĩa angĩ othe mahetwo wathani-inĩ we nĩguo macirage cira wagĩrĩire na wa ma matekũmenereria mũndũ nĩgetha andũ arĩa mekaga ũru waganu na maũndũ moru mahũragwo. Na ningĩ mĩtugo ya andũ arĩa othe makũrũmagĩrĩra ĩtũũrio na ningĩ maũndũ marĩa magĩrĩire matũũrio ningĩ he wega andũ aku othe wega waku wa igũrũ no makĩria andũ aya monganĩte haha Kagondo nĩtũkwenda kũhoya nĩ ũndũ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ wa Sunday School ĩno yahingũrwo ũmũthĩ Mwathani ũtũme ndeto ciaku cia ma iria ciriaragio haha nĩ ũndũ wa ciana ona andũ agima itũre thĩinĩ wao nĩgetha maigue na metĩkie ũhoro waku mwamũre na ngoro ciĩnyihĩtie magĩkũhoyaga wega na ningĩ magũtungatagĩre na ma matukũ mao mothe marĩa megũtũra muoyo na njĩra ĩrĩa ya ũthingi na ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ tũgũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa ũtugi waku ũhorerie na ũteithie andũ arĩa othe matangĩkĩte na arĩa mena mathĩna ta wa ng'aragu na kwaga mbura na angĩ nĩ arĩa marwarĩte tũkamwe ũtatũragwo mũno ningĩ nĩ tũgũkũgatha rĩtwa rĩaku rĩamũre nĩ ũndũ wa ndungata ciaku ciothe iria ciumĩte muoyo-inĩ ũyũ igwĩtigĩrĩte na igwĩtĩkĩtie na nĩ tũgũgũthaitha atĩ ũtũhe ithuĩ wega waku nĩgetha tũrũmĩrĩre mĩthiĩre yao oro ũguo nĩguo tũgakagaĩrwo ũthamaki waku wa igũrũ nao ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ maya we ithe witũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo we ũrĩa wiki mũtũteithia na mũtũthaithanĩrĩri amen rekei tũthiĩ na mbere kũhoya rekei tũhoe nĩ ũndũ wa gũtongorio nĩ mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩ tũtongorie mwathani maũndũ-inĩ mothe na ũtugi waku mwega na ũtũtwarage hĩndĩ ciothe na ũteithio waku nĩgetha atĩ maĩra maitũ mothe marĩa tũrĩkaga na matũkwambĩrĩria na marĩa tũrĩkaga tũmekage thĩinĩ waku tũtũmage rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo nĩ ũndũ wamo na thutha waguo nĩ ũndũ wa tha ciaku tuone muoyo ũtagathira tondũ wa Jesu Kristo mwathani witũ amen tũhoe kĩrathimo na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũraikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo
nigetha muture mumenyete ngai na mumwendete odake moro Jesu moro wake Jesu Kristo mwathani witu ninge kirathimo kia ngai the mwene hinya wothe ithe witu na kia murio na kia roho mutheru kirogia na inyue na kiroikara na inyue hinde ciothe amen. Negoria nyina wa mujiro please tana ikara the uke tuhoera irio na ucoke tuhe mutarantara wa uria tukurira ciana irio. Lekei tuhoe ithe witu wa iguru nitwagucokeria ngatho ona ni undu wa hau watukinyia mwathani witu nitwakwira ni wega nitukuonete thiini wa igongona riu riahituka ngai na riu mwathani ona ihinda riri nituragwita nigetha urathime kiria tukuria na tunyue ngai ona thutha ucio ihinda riria tugucoka guikarania hamwe ngai tuthie na mbere na gukuona ugitutara riria tugukorwo tuikarite tukiaraniria mundu na uria ungi ngai na tugicoka kuinuka ngai ucoke gutwarana na ithuĩ nĩ ũndũ wa wega waku twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ amen. Arutani Jesu Jesu ga torome kangai Jesu takame yaku edera yame dakugo osa mwadani Toria siana sifagera ini mabakera ini hari obuo mabakera ini gire na nitukuria rutani na yuthi othe iguku mundu atigirire na kaundu areka haria ni undu wa guteithiriria ciana icio icoke ituike ni ciateithika ni undu ningi ni nyotu na ningi ni hutu muno na riu ningi ni nguria atumia maigana ona nao mathii haria nigetha mabange ni undu wa kanini ugacoka haria na birika dikiriganiye ne juice yotari bioda rera mutare juice ne gumuro apa imutige mwembe mwarera inya irio wena irio eh apa warera inya irio wena irio wena irio ne ketari tari irio wena irio wena irio kirera wena tore kirera Thank you.
Manyi no maratho ndekona ni maragira ando ya gitucamania aha tondu ni muona ngai ni mwega ni aturehera iburi o hindi ria kayitu ka jairu gakorirwo kagwa araika matumwo nigetha moke mekira iburi na ndukunyitirira no ni guikara iburi-ini inyuĩ mwĩ hau hara na tondu ni ndona andu ta makena muno mudu wothe wakena aga muno niwe tondu ni ujikaga wega na ukanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo niwe waheire niwe ũgiragia ngwe ũkĩthengia hinya watu ndingĩikara gathaka we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nyuma mũno na kũiguage inyuĩ mũraria twana tetĩkĩra igũkira niĩ nani ndĩ mwega mũno thĩinĩ wa mwathani nĩngũmũria kĩũria kĩngĩ nĩ mwahũna nĩtwahũna wega arĩa amwe matanahũna ũtanahona nĩwe guoko igũrũ tũcoke njoko ũtanahona nĩwe guoko igũrũ hatirĩ mũndũ serious are horo wao nĩ ũrathondekwo are horo wao nĩ ũrathondekwo na nĩ ũkwagĩra arĩkũ hatirĩ angĩ ningĩ riko rĩ harĩa rũgongo nayo haha nĩ dining
ya sio na ikaro mena leo na kisha nini haria kisha nini haria na ditone haria na mweza ini ni haha ona ni moro na hena kire ha eni nikuwa da kumugaiti nyo zezi nwa mwaza ni muri yaka kweka mweke gaka gaka mwunyito geni genejo ni mwunyite toge ni zini wa goku kagodo na nikuwa da kumunyito geni reke mutugatiri thengio ni undu wa guka ni turarikanirire uke ujikarire giti na uikarire sawa sawa na thengio ni uroneka ni uikarire wega muhurei rwe ni undu wa guikarira giti giakwa wega thank you witu wa Sunday school kuma kuria wabici ya mubishop mutimuhurero ni undu wa kuma kuu ni oimite wabici ya mubishop katari mundu mune ni munene kuri mundu wanyu urakira geciria atĩ na mundu munene gatagatĩ-inĩ gaitũ Oyo tena mutu munene muno tureirwo ni mubishop wa Thank you muno Noya gamuraitha itu ni ndo wa gwitikira guka Ni twarekanire ni ugoka na wikarania na ithu na tucoke tuikare kamuti-ini gaka kara kana ka Jona karungu ka Jona Na twarekia guikara tuthomere ha na turathimirwo haha gwiciria thĩinĩ wa rekondi nĩ andũ arĩa mandĩkaga maũndũ marĩa marathiĩ magĩkĩkaga thĩinĩ wa haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mongerera kaũndũ kamwe kanenanene ona gwĩciria thĩinĩ wa historĩ-inĩ gũtirĩ gwaka twana tũingĩ haha ta tũrĩa tũrĩ haha ũmũthĩ ndũkĩhũre rũhĩ nĩ ũndũ wa gũka haha ũmũthĩ o mũndũ ahũre rũhĩ ĩĩni twĩhũre rũhĩ wega thank you nĩ mũthenya mũnene nĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ chairman wa Sunday school wa kũrĩa St. Peters na no gĩikarĩre irio ũhoro wa parish na nĩ ngũmuonete ndiũ kũrĩa thi ũka haha nĩgetha andũ makuonage na mũthuria nĩ mũthuri mũnene nĩ kũnyiha arenda kũnyiha na nĩ amenyete hitho ya kũneneha ũngĩenda kũneneha mbonyihe ũka haha mũrũ wa ithe witũ rwa ũrĩa ũtũteithĩtie tũrĩ hamwe na andũ arĩa angĩ ona kũhang'ĩra ciana ici nĩ wĩra mwena nĩ wĩra mwega mũno rĩu department yaku nĩ hĩndĩ ĩroneka mũrũ wa ithe witũ ũngĩkaigua ũgũcokete na thutha ũkorio niĩ ndũkananjũrie ũyũ na nĩ ahũrwo rũhĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio tondũ nĩ mũkuu wa mũrigo thank you very much twĩna arutani arĩa moimĩte kũrĩa St. Peters twĩna arutani arĩa moimĩte kĩũrũ na arĩa moimĩte gũkũ kagondo arutani mehata nĩ marũgame mũrutani mũndũ ũyũ nĩ mũrutani nĩ arũgame harĩa arĩ arutani othe arĩa tũrĩ nao na angĩ marĩ kũnjuĩ nĩ mũkangĩte na nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũka kwanyu thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na rĩu rĩ o mũndũ aigue atĩ nĩ tũmũnyitĩte ũgeni na ũhoro ũcio nĩ mũnene ona rĩrĩa tuma kũrĩa St. Peters nĩ kwanĩrĩirwo department yothe ya Sunday school ĩ gũkũ ti kaũndũ kanini rĩu onaya mũrũ wa ithe witũ ũngĩethwo no onekire kagondo na niĩ ndĩkĩũria ngwenda gũkũũria na ũnjokerie kana nĩ wanĩrĩire biũ atĩ nĩ twambĩrĩria Sunday school gũkũ na ũtwĩre nĩ namba cigana nĩ thĩinĩ wa rekondi yaku watũhe namba cigana nĩ tũĩ gũtũhe ya mũthia tu gũtikĩrĩ ũndũ Ate? Nukianire tuigwe. Mutithikiririe ya kagondo mwĩ namba igana rĩa 48 thĩinĩ wa Tarsis. Mutikihorere rũ. Thank you. Thank you. Igana rĩa 48. Wanwe ite ni hoturi. Jie kana kao ni twathi nao kũ ni tũngĩ akĩhota kuona wanwe ite wanu. No. No ngai no akĩũĩ njĩra werũ-inĩ. Ngwendaga gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio mwega na rĩu hamwe na ũguo niĩ ndona ta twarĩa na twahũna ona twatigia na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio thengiũ nĩ ũndũ wa andũ a gũkũ kagondo o ũndũ ũmwe na kĩũrũ arĩa mũteithanĩtie kuona atĩ nĩ tũkũgĩa na kĩndũ gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua na rĩu rĩ ngai nĩ mwega nĩ ũndũ wa gũtũhe mahinda macio mothe mega ciana nĩ njũĩ nĩ mwakenio nĩ mũthenya ũcio
ciana cia Kagondo meharutania Sunday School na inyuĩ no mũthake hanini please thendekai hanini thendekai rĩngĩ okay rĩu nĩ mũgũtũinĩra gakoraci kamũmũrũki oro ũguo na mũine wega ũrĩa mũrĩinaga eha mũnjirũ ndũgĩtũtongoria gakoraci kamũmũnjĩ nĩ Joyce nĩ ũrĩkũ okĩke tũrĩ o haha Jesus is the mighty God. He's the mighty God. Jesus is the mighty God. He's the mighty God. Everybody bow God. He's the mighty God. Everybody bow God. He's the mighty God. Jesus is the powerful God. He's the powerful God. Jesus is the powerful God. He's the powerful God. Everybody bow God. He's a powerful God. Mundiro God before He's a powerful God. Jesus is a mighty God. He's a mighty God. Jesus is a mighty God. He's a mighty God. Everybody bow before He's a mighty God. Everybody bow before He's a mighty God. Jesus is a mighty God. He's a mighty God. Jesus is a mighty God. He's a mighty God. All teachers bow before He's a mighty God. All teachers bow before He's a mighty God. Jesus is a mighty God. He's a mighty God. Jesus is a mighty God. He's a mighty God. Victoria bow before He's a mighty God. Money bow before He's a mighty God. Langanga bow before He's a mighty God. Jesus is a mighty God. He's a mighty God. Jesus is a mighty God. He's a mighty God. Everybody bow before He's a mighty God. Everybody bow. He's a mighty God. Twana tũu nĩ twaina wega. Mũtikĩ mahũre rũhĩ. Ta hũrai ta mwĩna bunjo. Mũhũre rũhĩ biũ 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 ta andũ ahũre. Thank you very much. Ũrĩa ndenda kuga ngwenda kuga marĩ o haha. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, tũndũ twĩrĩ. Wa mbere, nĩ tũrambĩrĩria Sunday School haha, na aya nĩo marĩũkaga haha. Na rĩu-rĩ, megũkorwo marĩ a Sunday School itũ ya gatatũ thĩinĩ wa parish yothe-rĩ, megũkorwo marĩ a group ya gatatũ. Na nĩ ngwenda mũrĩũkaga kũmaceragĩra. Nĩ mũrĩũkaga kũmacerera? Nĩ mũrĩũkaga? Rĩũkai mwene, amwe maroiga ca. Nĩ mwagĩrĩirwo mũkage, nĩgetha mũgoka mũkaina nao, mũkahoya nao. Nĩ mũrĩ metaga kwanyu? Ĩni, mũkametaga kũrĩa Kĩũrũ. Na mũkametaga St. Peter's. Ona rĩu nĩ ndamera magoka kũrĩa St. Peter mweri 28. Nĩ mũgathiĩ? Nĩ mũgathiĩ? Ĩni, mũgathiĩ mũthenya ũcio. Na rĩu, kuma rĩu, marĩthomagĩra haha. Na rĩu mũndũ ũrĩa ndagoka kũmona, agoka haha, mũgathoma nao, na wenda kũmeta, ũgakĩmeta. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ, kuma wa kũmera, matigwo na mwathani haha, mathomagĩre haha, na marĩkia gũthomera haha, na ithuĩ tũgathiĩ tũgakorwo tũrĩ kũrĩa kũngĩ. No ithuothe tũrĩkoragwo tũrĩ o kĩndũ kĩmwe. What is the problem? Na inyuĩ mwekĩre Sunday School hinya. Arĩa mũrĩ kũrĩa St. Peter's, na inyuĩ mwekĩre St. Peter's kĩo. Na mũmĩkĩre hinya. Mũmĩkĩre hinya mũno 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 mũno. Na nĩgetha ona maũndũ marĩa marĩ mbere itũ ma diocese mwaka ũyũ, andũ aya nĩ marĩkaga, andũ a Kĩũrũ nĩ marĩkaga Sunday School ya Kĩũrũ na ya St. Peter's. Kwoguo twĩkĩre kĩo biũ, nĩgetha tũrute wĩra wa Mwathani. Tondũ twana nĩ twega tũkĩrutĩra Mwathani wĩra. Na rĩu na warutani, ona inyuĩ mwĩkĩre kĩo, nĩgetha mũhote gũthomithia ciana ici wega, na igaikaraga irĩ ciana njega. Ciana healthy, kana ciana njega na ikũrĩte wega ũrĩa kwagĩrĩire. Kwoguo rĩ, arutani mũmenya twĩna wĩra mũnene wa kũhoyagĩra Sunday School ĩno, na twaigire mathomagĩre haha ihinda rĩigana ũna, na Ngai no ekũringa kĩama.
tondu ciama na maundu ma kwegania itoranaga na arĩa mekĩte atĩa metĩkĩtie koguo nĩ tũrerĩgĩrĩra atĩ mũthenya ũmwe inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũtũma handũ haha ngai aharehe kĩrĩa arĩa kĩndũ kĩega ikarai arĩ ũka arĩa rĩothe twamwĩtie nĩ wega mũno mũtungatĩri welcome twĩna arimũ arĩa akũrũ makoretwo thĩinĩ wa Sunday School Department mĩaka yothe na niĩ ndĩngĩ ũrĩa ingĩenda kũria coordinator witũ tondũ nĩwe mũnene witũ ngũria atĩrĩrĩ kana nĩ kũrĩ iheo cia andũ arĩa makoretwo marĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ mĩaka yothe kwĩrwo nĩ mũkaheo certificate koguo mũrĩkĩrĩrie wega na nĩ ũkandĩka mĩaka ĩrĩa mũndũ atũrĩte Sunday School-inĩ no na kakombe nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nako ona gwĩtĩkĩra gũka gũikara haha nĩ mwathani na rĩu inyuĩ mwathiĩ kũrĩa St. Peter's mũkamenyaga gũkũ Kagondo kũrĩ na twana tũrathomera kĩ tũrathomera kuo nĩ mũgũtwĩra kwaheri kũrehe irathimo nyingĩ ni ni me ku kome ho mare ingi tondu oke nda kwa ne oke eto wa tugi wa ku gotora kwa te kagera le unya gotora kwa te kagera le unya hiko sio ta emo diga eisa ha na ta ne ma That's right. Thank you.